athiaga mbere yao muthenya ari gituge-ini gia itu riiru akamonagia njira na utuku agathie mbere yao ari gituge-ini kia utheri wa mwaki akamamurikagira njira nigetha mahotage guthie muthenya ona utuku. Na riri gitugo kiu gia itu kia muthenya na kiu gia utheri wa mwaki gia utuku itire hindi cieheraga hari andu. Ithoma ritu Ngai wa mwe murathime na ithoma niri guthii na mbere. Nie ndamuthomera ni Julius Muchemi na Ngai wa mwe akahonokia na kanjika wega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritu ria keriri kuma Thaburi 61 kwambiriria hau 1 nginya 8. Psalms 61 from 1 to 8. Ikorwo ni muonete no twambiririe. Kayo gakwa takaigue Ngai, thikiriria ihoya riakwa, ngugukaira ndio muthia-ini wa thi, riria ngoro yakwa ithiritwo ni hinya. Ndwara unginyie ndumba ya ihiga iguru, iria itandaheire makiria. Ni tondu niwe utuire uria irahiro, ni tondu niwe utuire uri irahiro riakwa. Rutura ruraya rwa hinya rwa kurira thu, nindekwo ndure ndi mugeni wa hema-ini yaku nginya tene. Ningirekwo ndahire o wi hitho-ini wa mathagu maku, amu we Ngai ni uiguite mihitwa yakwa. Nikungaira ungaire igai ria aria etigiri ritwa riaku. Matuko ma muthamaki ni ukumonganiriria na mangi, miaka yake ikaigana ta ya njiaro nyingi. Egutura aikari ire giti kia unene mbere-ini ya Ngai o nginya tene. Athirira utugi o na uhoro uria wa mamuri ndagirire. Na ni ndikinagira ritwa riaku ngirikumagia mindi na mindi. Hingagie mihitwa yakwa muthenya o muthenya. Ni ndamuthomera njitagwo Karo wa Ngamau na ndi muhonoku. Thank you Karo na Julius, mwatuthomera wega. Na riu gathagathaga ngoro citu tuigue kiugo kia umuthi, tukurugama na iguru tuine rwimbo Jesu we unyendete. Tutasonga tuongoze. Namuruwa
njokete nowe uteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku ũranĩri no waku Mwathani ndanyirĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra wegĩthima kĩa muoyo werũka thĩinĩ wakwa kinya tene na tene. Aria na ithuĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete kamweke ga gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani. Kiugo gĩaku Mwathani nĩkĩo gĩathanaga na nĩ gĩtũũragia andũ muoyo. Mwathani ndakĩhoya atĩ o mũndũ ũmũgaĩre kĩndũ angĩhota kũinũka nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ Mwathani ndeiga moko-inĩ maku ngĩhoya Roho waku mũtheru agĩthamaka thĩinĩ wakwa. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũgeithia na ngeithi nyingĩ cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Francis Mũturi wa Kĩmani na Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Thomaga kanitha wa P.C.E.A St. Andrews na nĩ ndĩrarehe ngeithi cia atungatĩri aitũ arĩa moĩ atĩ ndĩ mwena ũyũ wa sociani mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Na ningĩ cia mũtumia wakwa na ciana ciakwa nĩ manjĩrire ndĩmũrehere ngeithi ciao matingĩhotire gũkorwo me hamwe na ithuĩ. Mũthenya wa hwaĩ nĩ ndĩrarĩ na mũcemanio na andũ tũrutaga wĩra nao ĩrĩa ĩtagwo Zoom meetings, na ndĩrakĩmera tũraciaga kũrĩa mũndũ akahunjia mũthenya ũyũ ũngĩ, na ndĩrakĩmera niĩ nĩ ngoka socioni na marakĩnjĩra ndĩmũrehere ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra na nĩ njũĩ amwe ao nĩ mekũgoca gĩthomo kĩa rũcinĩ me bũrũri wa Thailand na angĩ me bũrũri wa Philippines, na nĩ ndarora SMS ya njĩra atĩ nĩ megũnumagĩrĩra. Koguo nĩ ndĩramenya na gĩthomo gĩkĩ ndĩmerire matikarũmĩre tondũ tũkwaria Gĩkũyũ na matingĩhota kũnyita, no nĩ mekũnjĩra they are enjoying African songs. Praise the Lord. Ndirĩ maũndũ maingĩ ingĩgana makwa tondũ ndikĩrĩ maũndũ maingĩ ma kwĩgana, no ndĩganĩire atĩ ndĩ mwana wa Ngai. Praise the Lord. Na kũmenya atĩ niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Praise the Lord. Na hingo ndamenya atĩ niĩ twĩ na Jesu twĩ ndũgũ, kĩu nĩ kĩiganu gũkĩra maũndũ mau mangĩ mothe. Ithoma rĩa twathomerwo, it's a very interesting ithoma, nĩ tondũ nĩ hingo ĩrĩa Musa erirwo athiĩ akarute ciana cia Israeli kũrĩa Misri amatware the promised land, na ekĩrwo nĩ Mwathani kũrĩa akũmagereria, na akĩrwo akũmagereria kũndũ kũraihu mũno gũkĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ nguhĩ. Na gĩtũmi kĩa magererio njĩra ndaihu nĩ tondũ nĩ bũrũri ũcio mangĩagererio wa 4 days nĩ bũrũri wa Afilisti, na nĩ koguo tondũ andũ aya marĩ ngombo matiarĩ na experience ya kũrũa mbara, koguo mangĩagereire bũrũri wa Afilisti nĩ mangĩatirwo kũhũrwo mbara nene mũno nĩ Afilisti na mainangwo na moragwo. Na nĩkĩo tondũ moko mao matiaharĩirio kũrũa mbara, moko mao marĩ ma ngombo, kũruta mawĩra ma ngombo. Koguo
mwathani akiona nĩ wega amagererie njĩra nene kidogo, na twathomerwo wega atĩ nĩ amagererie in the wilderness near the Red Sea. Praise the Lord. Wilderness thĩinĩ wa Kĩhiburu yugaga atĩ nĩ kwaria andũ makoragwo makĩaranĩria. It's Maxbar. Na maita maingĩ nĩ tũkoragwo twĩ in the wilderness na tũgakorwo tũkĩnegena handũ ha gũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Praise the Lord. Sometimes wilderness is not wilderness. Wilderness igoragĩra maũndũ maritũ na kaiga niĩ ndĩ wilderness-inĩ. Hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo matũ maku mahingũkĩte nĩgetha gwĩiguĩra mwathani arenda gũkwĩra. Praise the Lord. Na hingũra wĩ wilderness-inĩ nĩ wega ũtige kũnegena tondũ andũ aingĩ nĩ anegeni mũno. Andũ aingĩ marwara, mona mathĩna, ciana ciarema na meka maũndũ maingĩ mũno, andũ nĩ kũnegena manegenaga no matikiraga mathikĩrĩrie mwathani. Na koguo nĩ nderirwo njoke ndĩmwarĩrie ũhoro wa thankfulness for God guidance. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ aya are the children of Israel, they were supposed to be thankful to God. Nĩ tondũ wa kũmaruta kũrĩa aramaruta ũkombo-inĩ na nĩ amerite nĩ ngũmũtwara kũndũ through the promised land. Praise the Lord. Na maita maingĩ andũ aingĩ matiheaga Ngai thankfulness, maticokagia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai amekagĩra. It's amazing. Andũ aingĩ mahoyaga Ngai, mwathani ndakũhoya ũhe nyũmba, ũnjĩke atĩa. But the moment God gives you that you have prayed for, nĩ andũ anini mũno mahotaga gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Koguo no must tumenye ũhoro wa gũcokia ngatho, na makĩria mũno gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini tũrĩa athiaga agĩtwĩkaga na maũndũ mangĩ manene mũno marĩa Ngai athiaga agĩtwĩkagĩra. Mwathani agocwo. Nĩ ngwĩrĩte gĩthomo kĩu kĩngĩ atĩ he mũthuri twacemanirie nake mĩeri iganona na akĩnjũria, ndakorire stranded handũ na ngĩmũria, why are you stranded? Na mũthuri ũcio akĩenda gũkengeria maithori tondũ nĩ arigagwo this stranger amwarĩria nĩkĩ. Na ndamwarĩria ngĩmũra ndũkamake, nĩ ngũgeria ũrĩa ngũhota gũteithia. Mwathani agocwo. Because I saw someone who was frustrated. I saw someone who really needed help. Na nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai tũkĩhota kũmũteithia ũrĩa mũthuri ũcio endaga. Na rĩu last week agĩkĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, pastor, nĩngwa tũcemanie Nairobi hakarundĩra twarie nawe na ũndũ ũndeithie. Little did I know endaga gũcokia nga. Agĩkĩngũrĩra gathuti gaka njĩkĩrĩte. Praise the Lord. Na gatai na gacati. Mwathani agocwo. Ona no ũrĩa kĩratũ ndaremirwo nĩ gwĩkĩra kĩratũ nĩ endaga kũngũria kĩratũ, but na kĩratũ kĩa njiganaga. Praise the Lord. Aikĩnja next time tũgathiĩ harĩa ũgũraga iratũ nĩ ngũgũrire kĩ. Because ũndũ ũcio wanjĩkire nĩ ũndũ wa magegania mũno. Mwathani agocwo. What about us? Nĩ maita maigana tũthiaga kwĩ Ngai kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩte. Ndwarĩ na mũciĩ, Ngai agĩkũhe mũciĩ. Ndwarĩ na ngari, Ngai agĩkũiguĩra tha. Last week ndĩreraga students ya university kũrĩa hunjagia. Ndĩramera, it have taken the grace of God for you to be in this university. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mwekire nao kĩgerio, millions of them, but very few were chosen to be in the university. Gĩkĩmera nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ kũrĩ angĩ mararĩra mahoyaga ona ciana ciao citinetwo college tiga we ũretirwo university. Gĩkĩmera nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho, na ngĩmera ngwenda mũturie maru harĩa mũrĩ nĩgetha mũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ wa mwĩke. Mwanake ũmwe ambirie kuuga mbu, ngĩrigwo nĩkĩ mwanake we nĩeka. No nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wamũingĩrire na nĩ makĩona piũ. I need to give thanks to God. Praise the Lord. What about you? There are those things that God has done for you. Have you forgotten to give thanks? Praise the Lord.
gucokia ngatho ni kwiruturura na makiria muno kwiruturira hari Ngai. Mwathani agocwo. Ukerutugorora hari Ngai, ukeraga Mwathani tiga niwe Ngai ndingikinyite haha ndi, tiga niwe Mwathani ona ndingire na mucii. Niwe ni kuri atumia ingi matari na athuri. Ta imagine we ni wendirwo ni mundu, na we muthuri ukendwo ni mundu, na kwi athuri guko matari mendo. Praise the Lord. Have you ever given thanks to you because of your spouse? Have you ever given thanks? Mohujo ko hujaga my brother. Aiga ni kuri andu angi mahoturaga mahoyaga maheo ciana na matire ciana. No we Ngai ni akuhete ciana. Have you ever thought of giving thanks to God? Praise the Lord. Andu ingi turutaga wira nao me mabũrũri mangĩ mana kũu Asia matingĩhota kũmeet ũrĩa tũrameet ati tũkĩhoya. Mamitaga underground churches, but as God has given us freedom, praise the Lord, niona tukiaria nao dimeraga praise the Lord, na dimoragia how is your salvation, dimoragia how is your work. Tondu wa mwiro message yo ni guthomwa ni agukorwo kwa oragu. Praise the Lord. But here you are, you have freedom. Praise the Lord. Mwanake mwasha inajirire, Francis, whenever you want to call me, please make sure you don't mention God somewhere. But I know what you want to say to me. Praise the Lord. Because our conversation in iko guthikiririo na amenyo ni de mu Kristo na ndahota kurago. What about you? Praise the Lord. Do you give thanks even for the freedom of even speaking about your religion? Praise the Lord. David yakiuga atiriri thini wa Psalms 23. David ni ndungata ĩmwe Ngai ateithĩtie mũno kũmenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Akakiuga atiriri na aka-identify maũndũ marĩa agũcokeria Ngai namo. Mwathani agocwo. Akakiuga atiriri, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ugu ni kuga atiriri, ni amenyaga Ngai ni woheanaga indo ciothe. Praise the Lord. Ni amenyaga Ngai ni woheanaga indo ciothe, na kwoguo weri agucokeria Ngai ngatho ni tondu wa indo icio Ngai amuhete. Mwathani agocwo. Higo ndirahunjagia ndireraga andu atiriri ati nyamu cia githaka ni cimenyaga Ngai ni ucihete mai. Ungithoma thini wa ibuku ria Hagai na Ezekiel na Hagai na Ezra, you'll see that how God and the creations appreciate even for God feeding them. Praise the Lord. What about you? Ni onywira shairo oshine, ni wekia maundu maria mangĩ mothe. Do you give thanks to God? Praise the Lord. Ayekonya mucia githaka ni cimenyaga tariu ati ni Ngai wacihe maĩrĩ. What about us? David yakiuga atiriri, Ngai ni woheaga indo ciothe na nikio ngumugoca Mwathani agocwo. Agacoka atiri, he renews my spiritual journey, he restores my soul. Ni Ngai oheaga ki? What is to restore? Kujokeria ki? Hinya. Praise the Lord. Koguo agacoka akaiga atiriri, Ngai niwe unidisciplinaga hingura ndaima njĩra-inĩ ciake. Praise the Lord. Na tondu ngirimu o mundu ri he hingo nyumaga njĩra-inĩ ciake cia Ngai. Akiuga Ngai niwe, he restores me, he comfort me. Your rod and staff, they comfort me. Praise the Lord. Ucio ni mundu umenyete ngwatanĩro yake na Ngai ni kuga atia. We hingoro ima njĩra-inĩ cia Ngai ri ni tondu wa mĩario ũrĩa waragia, maũndũ marĩa wĩkaga. Praise the Lord. You know, last Monday I was telling Arutwa University kakimera atiriri, riu muturite mugite ni murenda freedom, you have freedom. Praise the Lord. Atiru mwena ki tondu riu aciaria nyuma kiri kunene muno na ni waheo room yaku wi wiki, riu urika maundu maria uturete wikite atia weririirie. No ndirakimera atiriri, kwi mundu umwe ukurumbuyagia o muthenya o muthenya. Praise the Lord.
nake niwe witagwo Ngai. Praise the Lord. Daudi mhe muthenya omorire atiriri, ewe Ngai ri, ingihitha ku kuria we otari. Ndathi irima-ine wikuo, ndathi mai-ine wikuo, ndathi mikuru-ine ona kuo uri okuo. Riu ngikira arutwo atiriri, gutiri kundu ungihitha kuri Ngai. No wihithe aciari aku, no wihithe pastor waku, no wihithe lecturers yaku, no Ngai no arakuona. Praise the Lord. Na riu ni ukiria athuri magithia kwihitha, magagithi kuria nyama kundu kunene muno na guku bypass na kuria kungi makehitha atumia ona aratao. No Ngai no amuonaga. Praise the Lord. Ngai no ekaga atia? Arakimwona nginya agikira maguta na agikira ngirigire na akahurirwo thimu akorio wiko ndi fellowship yakare na higuyo kuri ari ona higuyo we mutumia wikaraga na mukambia gushuka na wika maundu maria magi kwi Ngai uraigwa. Praise the Lord. Kwi Ngai urakata kwi gibao twacuragia gwitu nyumba tene na ndirakorie mamia akithambitie wega muno. Christ is the guest of this house. Nikwa kwa rira kinyamu kiu. Ile si aliko sio thei. Ati Christ is what? He is the guest of the. Ati ni athikagiriria miario ria twaragia. Can you imagine? Ati ni kagatia. Liwe ona Ngai no agithikagiriria. Maundu mau mwaragia matari ma kumugociria. Praise the Lord. Maundu mau matari ma gwikatia. Akaigate na ile degane mu Kristo. Ile degane mu Kristo. Muthenya mwe Ngai ni aheire nafasi ya guthi kuhunjia bururi wa South Korea. University itago Hanje University. Na higotware kou ni after ndathiete mbere yo kuthomera uhoro wa hujia nako. Na munene wa university aikejira Francis nyuko ndeithia hanini ni tondu hewira ndenda ondutithie. Gikimwa it's okay because I'm your guest. Praise the Lord. Aikija ogukuwa maratathi maya uthio maige horo-ini iria tondu twina kigerio muthi twina ki the whole university ni mawika kigerio koguo uthi horo yo na nithi horo yengi acio angi ni meguthi horo icio ingi gikimuria atiriri ati giki ni kigerio kia national exam okay thie njige maratathi hawe no kurugamiria kigerio kiu tondu arutwo ni megugiyuka andu ta 500 agikijira atiri oh Francis, this is a Christian university. This is what? Tera munatosi wage, this is a Christian university. Na netumerutite matikana hena nye muturire-ini wao wothe. Can you imagine? Ati netumerutite ki? Matikana hena nye muturire-ini wao ni todo ni ya Kristo. Ni todo ni ki? Okay. Gikiyuri atiriri korwo ni gwitu Kenya ri leo ni gigethi giga maratathi riu ni ndona nga student yoka akoira tathiri yake agathi agaikara thi na gutire mundu uramurora ona gutire CCTV gutire muthigari na mushinga ni tondu we ni erito ni Mukristo. Okay, ekwanyu Kenya ekwanyu Kenya riu ni ngikirira kira mwathani Lord, change our view of Christianity. Praise the Lord. Change the way we view ourselves. Ati we Mukristo he maundu tagu ni ukorwo tagikatia nikio riu andu aya Israeli ni marariganirwo no metete na makariganirwo ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria amekete riu gikuria professor so what about big deal agitwira ona aria matari ya Kristo ni ma Buddhist ni makofagia a Kristo ni tondu a Kristo ri ni maikara ugeta mutungatirio kia mirathime ahenanie nawe no get elders na deacons and your friends. Oh, God has done it. It's not God, it's devil.
Praise the Lord. Yeah. Praise the Lord. O Kristo ware a nickname. Tell your friend it's a nickname. Ni todo wake. Arutwa Jesu metagwo the disciples. But because they were following Christ, they look like Christ. They talk like Christ. Their movement was like Christ. Then the heathens call them, oh, they look like Christ. They are Christians. Praise the Lord. What about you and me? Do you look like Christ? Do you talk like Christ? What is your character, your attitude, the things that you do? Praise the Lord. Amen. Yeah. It's a high time we as Christians, we be serious about our identity. Praise the Lord. Anoke turarelio urwati ni turahoya muno. Ye turero turahoya muno. Todo it has come no value because what we mean is not true. Praise the Lord. Leo David aikiuga atiriri nie mwathani we niwe unugaga ndaima njira-ini ciaku we niwe itikirite Ngai akurunde hingo umite akurunge hingo umite njira-ini ciake agacokia ngatho kamu ni thengio Ngai tondu hingo nyumite wega-ini waku ri ni unjokagia mwena waku. Praise the Lord. Nikio Psalms 50:23 yugate atiriri he who sacrifices thanksgivings honors me. Praise the Lord. Leo nie ne nguiguite undaigua kurira hingo ria my brother agwitite andu agucokia ngatho no andu atatu kanana maimira. Can you imagine? A whole church, only very few people are bringing thanksgiving. Tukora tuiguirwo ni mwathani yagoco. God have mercy on us because there are so many things that God has done for us. Ona kuheo muoyo mwathani yagoco. Kuheo mehomo ni undu wa gutuma guka uturie maruha. Wire Ngai ni thengio mwathani yagoco. Gukuhe nyumba ona oko ni siguru ni undu wa gutuma uturie maruha wire mwathani ni thengio. Mwathani ni thengio. Gukuhe ciana njugi na akuhe biasa kumatwara boarding school ni undu wa guka hasa ndukora mwathani ni thengio. Ni tondu ni kuri andu matari. Praise the Lord. Nie ne jamanagia na aruto atari ona ndururu. Praise the Lord. Na ni atomiro university ni mamuona fafa wao ake wathi na kuu Nairobi ri gisort no we ni umaheaga pocket money ya makiri no ni kuri musheri utangiona mbe. Do you give thanks to God? Praise the Lord. Akiuga atiriri the image of entering his gates with thanksgiving is so powerful. Na Ngai neigua agikena muno mwathani agoco. Ta imagine uyu kanitha-ini ukiuga mwathani ni thank you and don't care about what people will say. Praise the Lord. Don't care. We give thanks to God for all he has done for us. Then you are Psalms 100. I hope we can read it. Psalms 100, the media team. Verse number 4. Kono iwa atiriri. Do you have it with Message Bible? Okor matina no thome iwa atiriri. Enter with password. Tell your friend, enter with password. Gotire mundu tari password thini wa nyumba ino. Either ni ya thimu, ya ATM, ya safe ya waku, ya maundu maku mothe ni ureka ke a password. Ni tondu wina password gutire mundu ngihota kuingira thimu-ini yaku. Na riu password ya thanksgiving, password ya gutuma we ukinye kuri Ngai ni kumwira ni thengio mwathani agoco. Kumwira ni thengio na ngoro theru. Kumwira ni thengio na ngoro theru. So God is calling us to think so much about our calling, to think so much about our attitude.
when we are giving thanks, when we are giving offertory. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ mũrata wakwa na nĩ ndanaigua ũguo maita maingĩ. He challenges me so much. Anjĩraga atĩrĩrĩ, we Francis, nĩ ũkwenda ũkũrwo nĩ Ngai. Tera mũrata waku Francis, nĩ ũkwenda ũkũrwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, anjĩraga, why do you struggle to give 10%? Because he's my covenant brother. Kuoneshiagana. Why do you struggle giving the 10% that God requires to give? Akajira when you go to honokyo ne guy. Nine da graduate ko. I give 40%. Praise the Lord. When I miracle. Na akajira wetia utidoge kama mathafu na guy. Ni mathafu make watidoge kana guy. Praise the Lord. Toria murata ucio ngina ureka na mathafu na guy. The moment togotiga gwika mathafu maure, that project will be fulfilled in a day. That project will do what? In a day. Not what tunataka mathafu, brother. We'll stay here for long. Praise the Lord. Nikwenda kumuthomera kaundu kerirwo ni president yomwe. Allow me to quote this. Nyadikite ngaiga atiriri. Before calling for a national day of prayer and fasting, US President Abraham Lincoln stated, tathikiriria ni ure Abraham Lincoln egire, oyo ari president wa America, arora bururi wa orio hana no ria Ngai aurathimete, akiuga ni njagirwo ni gwitana a day of prayer and fasting. Akiuga atiriri, we have been the recipients of the choicest blessings. Can you imagine? We have been the recipients of choicest blessings of heaven. We have been preserved these many years in peace and prosperity. We have grown in numbers, in wealth, in power, as no other nation ever grown. But we have forgotten our God, the gracious hand which has preserved us in peace and multiplied and riches. He has strengthened us. We have great wealth that God has given us, but we have forgotten God. Praise the Lord. So I'm calling the whole nation for a day of prayer and repenting, because we have forgotten who God is. Praise the Lord. I desire such kind of a president in our nation. Nitodo uria atiriri, nituonete guko kwa Ngai, nituonete mawiko ma Ngai, agituhonia, agituika maundu manene, tugatuika the super power nation. Na agatuhe utonga munene muno. No ni turiganirwo ni Ngai utwikite oguo. Praise the Lord. What about you and me? How many things has God done to you? Have you forgotten? How many things, even those small things that God has done for you, have you forgotten about them? Na nikio mwandiki wa ibuku ria 2 Timothy. 2 Timothy chapter 3 verse 1 and 4. Korono tuhote guthoma turithu the nogene muno, the media team. 2 Timothy 3 1 and 4. Do we have it? Seems they not there. Akaigatrere. This we know, that in the last days, in the last days, furious times shall come. Men shall be lovers of own self. Covetous, boastful, proud, blasphemous,
disobedience to parents, unthankful generation. Praise the Lord. For akayate maida mamoisho nigo woka dwe edi adwe te adoma magite gaino ona adoma tasoka geria gai gado. Praise the Lord. No asho matikoro ko sosioni makorogo na kokoki. People who are unthankful. Praise the Lord. We need to be thankful people, so that we are not counted like these people. But this is true to our nation. It's true to us. On our method Thanksgiving, they don't come. They say we are busy. They say we are busy. That's why the children of Israel, they were unthankful to God. Hey, goginyamera ga Musa, tusokie Misiri. Tusokie ko. Tusokie ko. Anakafa tukatweke gobo. Wane toko yakira gaisito. Ito tusokie ko. Makiaga kuona wega wa Ngai. When you read the book of Numbers, and I call you as a church to read the book of Numbers, you'll see how unthankful generation the Israelites were. Makinyete hado ginyamakero kore nikuo the promised land. Quote, a nation flowing with what? Milk and honey. Milk and honey. But they never believed God. They never believed Moses. They were unthankful generation. Even the spies, when they were sent to go and spy the land, instead of bringing the correct information, agemaigira furori yosiori ona wena matuda mega wena idojega ona wena oke no rere kwina imudu ciana Francis kuneneha no situhure muno. But Caleb said no. Give me that land. Hey, Fururiusio, Neko Thikuribu. Praise the Lord. So, my dear friends, Israel was so grateful and grateful to God that they wanted to go back to Egypt, where they had gone many hundred years of brutality, slavery. But notice the response that God gave. When you read the book of Numbers 14, and the Lord God said to Moses, how long will these people provoke me? How long? How long shall you provoke God? Because of your unthankfulness. How long? I came out, how long will these people provoke me? And how long it will be? I have shown them my mercies. I have shown them my love. I'll smite them and destroy all of them. However, Moses responded to God, just give them another chance. Praise the Lord. What kind of a reader is this? At my chance, more than. Now we gain another chance so that we can come back to God. It doesn't matter the things that you have done. It doesn't matter the challenges. It doesn't matter. Maudo malewekete. Zashiagai no jihu. He goes there. Praise the Lord. His mercies are new every morning. And He's always willing to accept us when we come back to Him. Praise the Lord. Reu, my dear friends, let me look for a passage I wanted to read for you. Kwe modo etagwo Jonah. Tera mrata waku Jonah. Jonah ni agutumo
guthi kuhunjiria andu no ni tondu ndendaga guthi kuria Ngai endaga ri agituma andu mate indo nyingi muno indo makuite ona ni angiatumire andu makue ni tondu wa uremi wake na riu aikira andu acio atiriri tondu ni njikite maundu mani njagite gwathikira Ngai ri ikani wega jikiani roi-ini ruru. And the moment he was thrown there gutwikaga ameririo niki ni thamaki are thamaki ni nda kundu kuriku muno ri niguo aririkanire Ngai. Praise the Lord. Akira mwathani no tondu mwathani wa tha nyingi ndaguthaitha save me. Praise the Lord. Na ni nguthie kuu undumite na maita maige ni tondu wa uremi witu na kuragwathika we make many people suffer. Ni tutumaga Ngai ndagoke thiini wa kigongona-ini ni tondu wa uremi witu ni tondu wa miario yitu ni tondu wa maundu maria twikaga. Praise the Lord. Ngai akiwe maundu maria urekire kuma Monday nginya Saturday and today you are in the church. God knows. Akiuga atiri kigongona kiu ni ngugithie na muthuri ucio na mutumia ucio ni ndamoni uria arekaga. Praise the Lord. Let me give you a very sad story about me. Dabria ministry ya kuhujiria rutore diari na gari na riu ni ndaimaga Nairobi gathi Kikuyu campus gathi gaisha garisha guthi Kikuyu na tondu diari na supporters ingi na kanitha ndohota kuni support wega ni ndai na thina muingi muno wa mbeca koguo ni ndamenya ndina ciringi 100 ni nguthi Kikuyu na njoke Nairobi. So one day ngikioya gari ngithi Kikuyu twakinya hando I think Wayakiwe gukiambia kura era mundu gukiambia kura na ni umamenyaga makangora me behavior mona ituri yake ituri ya bura mekaga atia mongagirira fe leo ni ngikimenya riu ha makiuga by the way gari ya Kikuyu ni 100 shillings kumenye leo ni ngimenya dina igana rimu ni nguthi Kikuyu na dina tigiti wa gucoka. So I started quarreling with this makanga. Kimura mukorogo muri andu mahana atia. The true Francis wanted to come out. Akimenya ni ndisho shoka. Ngiwa kamuga boka imana hau thutha. Oh, Pastor Francis nitakuripia. Ona die hogorire. Ati Pastor Francis tafanya nini? Takuripia. Die hogorire tonde igwire ucio ni mundu ujui agikiriha na twakinya Kikuyu ri ngimenya ni iritu ria nguthia kuhunjiria no ni mwana violent pastor. Do you think I went for that Bible study? I didn't. I was so ashamed. What kind of a Christian I am? Na nini ndathi kumateithia mamenye Ngai no ni muona pastor waona ni arenda uteithio. Praise the Lord. Yekiwa, oh God, I'm so sorry. I'm so I'm so sorry. These people, they have angered me. Hey, no, pastor, it's okay. We understand. We understand. But next time, just give them. God will make a way. Oh. My faith was tested that day. Praise the Lord. Your faith will be tested. How will you react when your faith is being tested? How will your faith be tested? So I thank God. But I was in that matatu. And those ladies were there because I know now how to control myself. Praise the Lord. All my students are all over the nation. Praise the Lord. So I have to keep myself good. There are some places I cannot go.
even though they are very nice. Why? Because of my faith. Praise the Lord. No go nego Jonah akiugire. Akiware mwathani jiguira tha. I want to go and preach your word. Gukire ando thiini wa Biblia. Macokeirie Ngai ngatho. Even before they saw what God was about to do. Praise the Lord. Ugithoma thiini wa ibuku ria Ezra. Andũ aya mambirie kuinira Ngai. On a temple itari rako. Praise the Lord. And I invite you, start praising God for the chairs of the church, even before they are bought. And you see them coming. Praise the Lord. Start thanking God for that miracle you are thinking about. Start thanking God for those things you are trusting God for. Now God will bring them to you. Why? You have provoked him and thank him. Praise the Lord. Many times, I thank God even for something I don't have. Na todo guide that go test worry. Okay, let me just give this brother whatever he needs. This son of mine, I'll give it to him. Praise the Lord. Have an attitude of thanking God. Even when the doctor says there's something in your body. Praise the Lord. Now God will do a miracle because he is a God who is able. Then you have 1 Thessalonians chapter 5:18. You are at give thanks in all circumstances. Tell your friend, give thanks in all circumstances. Ona higwa kwena doai, higura kwena oritoto torero haha. When things are not right, give thanks. Praise the Lord. Job gave thanks when he was seeing 10 coffins of his children. Can you imagine Job attending madhiko maciana ciake 10? No tondu wa kurira aturirie maru akira mwathani ndagucokeria ngatho. Mwathani ndagucokeria ngatho tondu we ni woheanaga ciana. Na ni njui mwathani ko ni wendi waku no ukahe ciana ingi. He never complained to God. He never complained about his health. He never complained gano yake yahea. He never complained ati nyamu ciake ciothe ni cianino. He said what? I thank God. I thank God. I thank God. Praise the Lord. How many times have you complained to God? How many times have you complained to God? Because of things that have attacked you. Because of things that have attacked you. Many a times, wanitoragia Ngai ciuria. Tukamuria, kiutagima, umako mwathani, baba agikua, mami agikua. We challenge him. But that's not an attitude of a true believer. Praise the Lord. Na heka rwimbo ngwendete kuina rucini. Kaiga atiriri, twagerio muno. Okay. Okwendaga wagerio, wotie kugerio. Okwenda wagerio. Ati ni tuyura? Higo aturagera ati andu aya angi matiragerio. Koguo no wende your brother, your sister one mathina maria we urona, we otige kuona mathina. We challenge God. Why? Why are you doing this to me? You know, some songs are untheological. They were composed, but the theologian never checked onto them. Ati ni tuyuragia higo atukugerio, ara angi marakugerio niki. Kogo no wende the other people to get the pains that you are going through. Job never did that. Job never compared himself. He asked God, thank you, God. You are the giver. And I thank you. Praise the Lord.
I thank you, Lord. No ithuĩ nĩ complain to complainaga. Na rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke, kwĩ mũtumia wahikire wetagwo Anna. When you read the book of Luke chapter number 2, 36 to 40, Anna oyori, she was only married for 7 years. 7 years, na mũthuri wake agĩkua. No handũ ha gũcomplain, aigire niĩ nĩ ngwĩheana ta mũirĩtu mũnini, thiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ndũrehoyaga Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩĩranĩro kĩĩranĩirwo atĩ mũhonokia nĩ agaciarwo. She went to the temple. Instead of mourning, instead of staying home as a widow, she said, niĩ ngũthi kanitha-inĩ, ndĩheane ndũrehoyaga, njetereire mũhonokia nginya hingo ĩrĩa agoka. Praise the Lord. Na Biblia ĩkaiga atĩrĩrĩ, she stayed there for 84 years, waiting for the Messiah, thanking God. Even though she never had children, she knew who God is. Praise the Lord. She could have given herself to many other things. She could have done, even she could have remarried. But she chose the right thing, to go to the temple, praying and fasting every day for all her life. And when Jesus Christ was baptized, she thanked God and said, I have seen the Messiah. Praise the Lord. The Messiah have been waiting, has been born. My dear friend, ndũkanoge nĩ gweterera. Ndũkanoge nĩ gweterera. Eterera Ngai nginya oke. Praise the Lord. Don't compromise. Don't compromise on anything. But dear my friends, have the patience of waiting upon God. Amen. Ngai nĩ okaga na ndaceragĩrwo. Ngai nĩ okaga hingo ya andũ mamweterera menama. Praise the Lord. So as I finish, nikwenda kumhe point cigana ũna, then we go home. 1, we are to be thankful for what God has done for us. Ati nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte. Nĩ atũhete wendo wake, for God so loved the world that he gave his only begotten son. That is something to thank God for. Amen. Last night we had a meeting, and one of my brother or my sister was saying that a man need to give himself just like Christ gave himself. Lewe nitwago no shokageria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe Jesu Kristo akue mutharafaini tondu wakwa. Praise the Lord. Can you give your son or daughter for the nation of Kenya? Tondu wendete bururi muno ni uhoyaga ri. No heane mwana wako kwe bururi ati akue. But imagine Christ gave for you and me. Praise the Lord. His grace, ni atuhete grace yake. Koguo nitwago ni kumucokageria ngatho. Ni atuhete ohotani even as a nation. Ni atuhete na agatwiga. Praise the Lord. Kurae na king'oki na ni aratusavire. Praise the Lord. There are many people who left us, who are very close to us, but for us, God saved us. Praise the Lord. Gũtirĩ ũndũ tũramwĩkĩte, no gũtũ ndaratwendirie ũguo tũhu. Araigatirĩre ke ndĩmahe another chance. Let me give them another chance. Mahota kwĩrira na moke kũrĩ niĩ. Toria mũrata waku, nĩ ũreririre. Ahota kwĩrira hihi, okay atĩa? Okay kũrĩ niĩ. Tondu ha athi mwaki-inĩ reke ndĩmũhe another chance, erire. No ũrerira, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩrira. Praise the Lord. He has redeemed us. Nĩ atũkũrĩte. He has qualified us to become the heirs of the kingdom. Praise the Lord. He has qualified us to be who we are today. We need to give thanks to him.
Mwathani agocwo. We are supposed to be thankful to God because his love endures forever. Praise the Lord. Ati wendo wake ni wa tene na tene. Na ndari unyihu wa wendo ni aheanaga wendo. Praise the Lord. Ona andu aria matendekanaga Ngai ni amaheaga wendo makendekana. Praise the Lord. Na akamahe favor, na akamahe otonga, na akamahe maundu manene ni tondu wa wendo wake. So my dear friends, as I finish, give thanks. Give thanks to God. Give it thanks, help us to see God. Give it thanks, help us to experience God's presence. Praise the Lord. Ungituika mundu wa gutura heanaga thanksgiving ni urigua presence ya Ngai kuria guothe uri. Mwathani agocwo. So menyera gutuika mundu wake wa kuheana ngatho. So my dear friends, die kana ithui tuhana ciana cia Israel kana tuhana andu acio Abraham rikonia igaga ati ni mariganirwo ni maundu maria Ngai amekete. Hihi ni uriganirwo ni maundu maria Ngai agwikete no kariganirwo gucokia ngatho? Riu ni gikumuria atiriri, wituirie ngoro yaku, wituirie ngoro yaku na wire Mwathani agutwirie ngoro ni tondu Ngai niwe andu aria mari yake. Praise the Lord. God knows those who are his. Praise the Lord. Tutingehenia Ngai ati ni tumwendete. Ngai niwe pio kana ni tumwendete kana tutimwendete. Na ni amenyaga andu aria metuaga ni a Kristo na ti a Kristo. Ngai ni amenyaga. Ona Ngai ni amenyaga ngoro yaku nduri wa muhe ni kuhenanio henanagia. Praise the Lord. Na riu ithwe twikiraga nguo thaka tukahenia andu twathia andu kanitha-ini no tukiuma murango-ini uria tutiri andu a wendo, tutihana Kristo, tutiha ona neighbor witu nio we pio nyina wang'ania ti muhonoku no we kanitha-ini ni muhonoku. Riu nikio ngukenda tukirugame na iguru, tutikirugame na tukirikia githomo, tuine rwimbo ruru ati we Jesu undwirie ngoro na korwo pio we kanitha na nduine na Ngai uke muthenya wa muthi uhonokane nigetha mumenyane na Ngai. Ndwiria ngoro yakwa thiini ndago quiet mutikinyinithie. Okay, let's start again. Ndwiria ngoro yakwa thiini ndaguthaitha muno undeithie gutuika uri mwana waku kuna ganu wakwa utherie natha kame yaku menyagetu ni toma aria medumaine ma na twira andu aria macokagia ngatho ni maiguaga presence ya Ngai. Koguo andu gucokia ngatho biacara ciao itimagomagira na gucokia ngatho aria andike maira-ini mao matiga magomagira ni tondu ni maigua presence ya Ngai. Mwathani aturathime muno na tuteithie tugithii na mbere gucokia ngatho. Andu aria me guku tutanarikia, please tutikaume atiri tutwike
tuge na ngatho ona ko twi guku mathaa maya tuge na ngatho kuri Ngai to twi guku nyumba-ini yake ni tondu wa wira wake ko ona ko turi acerere ora to request tu tucemanie ndamuthaitha tutigathi turi na tutikwenda kurigithia muhunjia kwi mundu kuigua na kanitha witu tutikwenda kurigithia kuri andu mahurukite muno aciari twende muhoithia ahoithirie na nitumenyete o message yoka iyo itanathira hagacoke ngi katugo ndu itu tutikurigithia tutiguto tutirona guo ati message yoka twiragwo on a third note waigwa ona ka message yoka on a third note ukamenya contribution ni yakata contribution kuri andu mari wo kumarwaritie andu ao este wajiro ashege mwana wake akometa hospitali na ndio mtoto hospitali I myself nipeleka mtoto wake hospitali juzi amelazwa hospitali bwana mulira huko mwana wake akometa hospitali ona kuri agima kometi andu ao hospitali kodo huko ona kuri mumemba wa kwirwo ni muciari ni sister yake wakoni sister yake toria guko are mone koinuka auga ndakwamba koinuka abe aigwe kiugo na mumeboshi muhothi utwahotha tondu ni hoirwo watuika na gutungata hau no tigiti wake daga inuke tigiti wake wi haha na kuheo tigiti ne rusi neguria ndakaraja no watuhoera wega muno hindi ya muhothi na njue Ngai ni igwire uria tuhoeire ona riu mbulekithuri ya mahoya macio ina mo uka uririkane aria marwarite wajiro acege mwanake murwaru murira mwanake Kenyatta na aria angi mena ndo arwaru mario guku na ikuici iroka thutha wa gikuo nitukwenda gwikara na aciari aitu matuko maingi nitukwenda aria tuciranirwo tutikare nao matuko maingi koguo ndayoka na kan muhunjia hinge na mahoya na ni ndakuhe uhinge ndothondikane wajiro acege mwanake urikane muri na aria angi othe me guku no njorie acio tuga alwaru acio matoto ukaiha mbere tugena abatia kora Canada tuga kana ucokia ngatho ona ko ni marwarite no mari muoyo katoguo i marwarite no mariki no mari muoyo na aria ngime komena ndo ao alwaru ukaiha reme komena ndo ao alwaru no tukuhoya mundu ena mundu murwaru ona ucio kwithirie sister yake ona kini oke ukanda ndo yo kwithirie sister yako uko haha naye wakwithirie sister yako uko haha twenda kurugamia ikuo twenda ikuo mwathani ahe andu aitu matuko maingi tutore nao aciari aitu tutore nao atuciari tutore nao na ningi makiri ma mothe ugima wa mwiri no tutore na thina wa mwiri ona ugima wa mwiri mwathani tutore matuko maingi twina ugima wa mwiri eta karanja ni kuhekana otogwo chiamani witu ahotherwo ni Ngai kugera mutungatiri witu Francis mundu wothe wina mundu murwaru tocio toigwa nginya kwithitie nginya mundu wao ukao mutege kigongona-ini kia Ngai kigongona giatha kia Ngai githa nyingi muno ibuku ria Ngai riauga wega thiini wa Thaburi 139:14 turi andu wa goro wonderfully and made and fearfully andu wonderful na fearfully made ti andu wa guteseka turi andu wa goro tumbitwo na muhianire wa Ngai fearfully and wonderfully made kwoguo turi andu wa goro tumbitwo na muhianire wa Ngai na andu wa Ngai tia guthinika tia kurira tia guthinio tia kwaririro tia guconoro ukai kwe Jesu turiai maru tuhoe athuria kanitha ukai okoro mweke ni uyu ukai please when you otaga Maria magamodo Gai nyotaga
ndase na ugithi hutie mundu nyita mundu guoko kana mwiki ati kana freedom eko ugo ni ndo network uri kwiririe no igire mundu no munyita na moko hagu ni ndo wakare athuri to kanitha muke thutha kai thutha athuri na bamutige hau ni toge na order athuri kanitha ukai mwena wa thutha. We want a breakthrough ukai mwena uyu. We want the breakthrough. Amego kobere tunyitane guoko niguo current ya mwathani ifuru tuturetie maru tunyitane guoko ugo tuturetie maru twenda mwaki wa mwathani wakane weda maundu mega ambata kirima iguru kune kwa maundu mega moneka kuhoya kirimaine ne udireletie kirimaine ne kweitorora mbere ya Ngai mwene hinya. Mwathani mwega urahotaneire Ayubu aragia na thina munene muno mwathani ciana ciake ciothe irakua indo ciake ciothe iratuika cia guthira na mutumia ararakara arauga riu ruma mwathani Ayubu arauga ndekuruma mwathani no ni aramenya ati mwathani ni aroka kumwikira maundu mange meru ndagika ino na ihinda riri twetia mwaki waku Ngai thiini wa kigongona giki gia sociani twetia mwaki waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ici ndungata ciaku mwathani cioka kigongona-ini giaku mwathani Ngai wa matu-ini ni uria mahana mwathani tuoka kuri we ni tondu ni wiguaga tuoka kuri we mwathani ni tondu ni uri tha nyingi mwathani tuoka kuri we tondu mwathani ni utuiguaga mwathani uratwira tugwite na ni ugutwitika ni ugutwika maundu mahinya na manene mwathani maria tutoi ndungata ici ciaku mwathani irwaritie aciari ao twaria kirathimo na twaria uhonania thiini wa mithanju iria mwathani wahurirwo yothe 39 o githanju kina murimo wakio mwathani malaria twauga ni mahote in Jesus name pneumonia ni hote in Jesus typhoid ni hote in Jesus cancer ya saitani murimo wa ngoma ni muhote in Jesus typhoid na mĩrimũ yothe yothe mwathani yukaga mĩrimũ ya kurwara mwathani mutwe mĩrimũ ya kurwara maguru asas mwathani mũrimũ wa pressure mũrimũ wa cukari mĩrimũ mwathani ya mĩthemba mĩingĩ nĩ twamĩkũma mĩrimũ yothe twamĩkanja rĩu mwathani Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ mũrimũ gũtũma mũndũ haha one ũru mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwathani mũtumia ũraurire aramenwo nĩ andũ ao rĩrĩa mwathani aragũkuĩrĩirie hinya waku ũronekana aya me kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai aya me kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai twaria mwathani mwaki waku Ngai tunaomba moto yako Baba tunaomba moto yako Baba tunaomba moto yako Baba wacha Mungu wetu iwake sasa wacha Mungu wetu uonekane jihidhirishe wakati huu maroho mothe ma ngoma maroho mothe ma kwĩigĩrĩra mĩbango yothe ya ngoma mwathani ũrogi wothe wa saitani mĩbango yothe ya saitani nĩ twamĩkanja yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo andũ aku ti a gũkua andũ aku ti a kũrĩra andũ aku ti a kũmenana andũ aku ti a gũtũra makuagĩrwo hingo ciothe mwathani ũka ũtũrathime mwathani ũka ũtwĩke wega we mwathani ũtũraga muoyo tũiguĩre tha andũ aitũ makuĩte o wiki mwathani na ndungata yaku chairman mwathani ihinda rĩrĩ nĩ wauga mwathani tũke tũrũgame tuge atĩrĩrĩ mwathani nĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo
tũtũre tũganaga mawĩko maku Ngai thĩinĩ wa Psalm 61 mũhari wa 8 wauga Mwathani nĩ ũkuongerera ndungata ciaku mĩaka mĩingĩ. Ongerera Mwathani aya me haha miaka mĩingĩ. Tuongerere Mwathani miaka mĩingĩ. Tuongerere Mwathani. Mwathani ũguo augire mũthamaki ndegũkua nĩ egũtũra mĩaka mĩingĩ. Ona ithuĩ Mwathani tuongerere mĩaka mĩingĩ. Saitani nĩ twagũconorithia na twagũconorithia twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ tondũ twauga Mwathani wĩna hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega. Kenia ngoro citũ, kenia ngoro citũ tondũ twĩ ciana ciaku Mwathani. Mwathani rĩ twakanja maũndũ mothe ma ngoma, mĩbango yothe ya Saitani nĩ twamĩkanja. Ciana cia Israeli Mwathani maratuĩkire Mwathani agũthiĩ kũgĩrwo mericũkĩtwo nĩguo mathiĩ magĩrwo makaherithio. Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ngari ĩrĩa ĩrakuĩte Mwathani mbarathi ya gũthiĩ kũrũa Mwathani ĩrahuhũrwo magũrũ. Arĩa mangĩbangĩra ndungata ciaku ũru, huhũra magũrũ ma nduthi, huhũra magũrũ ma nduthi, magũrũ ma ngari huhũra, huhũra Mwathani. Ona arĩa mangĩenda gwĩkĩra ndungata ciaku ũru mokĩte na magũrũ nĩ marware Mwathani, magũrũ mao nĩ marware na maremwo nĩ gũthiĩ, nĩ mathue nĩguo ndungata ciaku Mwathani ikorwo ciaringa mũrĩmo ũcio ũngĩ. Tũhonokie Ngai, tũrũĩrĩre nĩ tondũ wanarũĩra ndungata ciaku Mwathani. Twĩgĩtha mũtharaba-inĩ waku Mwathani twĩ mũtharaba-inĩ waku nĩguo twahoya Mwathani. Twagũthaitha tũiguĩre tha no tũrathime tũkinyerie wega waku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Baba wa matu-inĩ, arĩa me mũciĩ Baba witũ, wĩtĩkio ũrĩa twahoya naguo makomete Mwathani mataremenya Mwathani, orauga kiugo kĩmwe Ngai, uga kiugo kĩmwe Ngai, megĩtanda-inĩ na nĩ mekũhona Ngai. Ona Mwathani ũraugire atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũka nyũmba yakwa, twagĩrĩirwo nĩ gũka nyũmba yakwa. Uga kiugo kĩmwe Ngai, uga Mwathani kiugo kĩmwe Ngai. Ndungata ciaku ihone, ndungata ciaku icoko nĩ thayũ, ndungata ciaku Mwathani Ngai wa matu-inĩ magene gĩkeno. Arĩa morĩte macoke mĩciĩ, uga kiugo kĩmwe Mwathani. Arĩa mamenanĩte mendane, uga kiugo kĩmwe. Arĩa matarĩ na mwĩhoko, uga kiugo kĩmwe, mwĩhoko woneke. Arĩa Mwathani matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, uga kiugo kĩmwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Biacara icio ciothe ikuĩte, uga kiugo kĩmwe. Iriũke Ngai, tondũ Mwathani wauga kiugo kĩmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩkanja, nĩ tondũ kiugo kĩa mũico kĩnawe Baba witũ. Macio nĩmo mahoya maitũ, nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũigue wega-inĩ waku Ngai, nĩ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Tuge amen ĩngĩ. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. Gwisha tuliarathime, ndiye murathime, na ntwerwo the power of thanksgiving. Bwana asifiwe. Do we give thanks to our fellow friends? Do we give thanks to our spouses, to our children? Itocokagia ngatho. It is powerful. Muthenya wa ira kiroko indarithikana ũndũ ũronekire ya muhunjia kuhunjagia ndathia kũrĩa county 19 etagwo Nyĩrĩ. Ndaingĩra ngari harĩa Nyamakĩma na ndaikara thutha wa ndereba, no harĩ kairĩtu karokire karaikara next to me kaĩ na nguo ya white na nyina ararĩ harĩa mũico. Tũrathiĩ twakinya Thĩka, ndiona ĩno thabarĩ no ndĩkinya thayũ ũmũthĩ, na nĩguo njiguire ndanoga. Ndĩreciria kairĩtu gaka-rĩ kende kageithie, ndĩrakũria ĩtagwo atĩa, karakĩnjĩra rĩtwa no ndinanyita rĩtwa. No rĩrĩa tũrakinyire Keno, tondũ ndĩanyuĩte cai mũtheri kĩroko, tondũ kũrarĩ tene mũno, ndĩraigua rĩu nĩndahũta, na rĩu thabarĩ nĩtigaire ithaa rĩngĩ rĩmwe nginya gwitũ Thaya. Ndamenya rĩu ngwĩkipupice na kairĩtu karĩkũ, kairĩtu gaka
Kairitu andu aingi aria manjui ni moe niguo atubuku taturiku tatutu kenda kono dia cukuru kanjira ndiauta kabuku kari bagi-ini ndirakanengera kanjira thank you na twahĩtũka keno ndĩraigua nĩ ndanjia kũhũta na nĩ kũhũta kũrĩa serious gwa kĩroko na twakinya tũtathiĩte mũno harĩa maragwa-rĩ atimia marĩ harĩa thutha-rĩ nĩndio thimũ yakwa ĩtigairie 1% nĩ kũhorera hora atimia marĩ harĩa thutha marauga atĩrĩ ndereba wakinya ha marigũ rũgama ndĩũria marigũ mwenda kũgũra marigũ na nĩ mũramenya ũrĩa ndĩraigua na mũtingũrĩra akiuga no wega rĩu kairĩtu wakwa-rĩ nĩguo rĩu ndikaririkane ndĩ mũhũtu-rĩ ndiauta kabuku ndianjia gũkandĩkĩra ciũria what is your name kanjia getagwo Daisy which grade are you grade 3 na cukuru akĩnjĩra mwarimũ teacher Jane is your favorite color pink ĩro tũragĩthiĩ twakinya kahatĩ ndereba ithe ndakĩirwo arũgame arakĩgũra marigũ atimia marakĩgũra tuthiangĩte tũrakinya Mũrang'a taũni-rĩ nĩigua kairĩtu kanjĩra uncle please have your share karahe marigũ maigana ũguo tiguo Ngai okaga marigũ maigana gatinamenya ũrĩa karekire no marigũ macio mene nĩ manginyirie kũrĩa gwitũ Bwana asifiwe na tũrathiĩ tũkĩaragia na tũtiraria ndirakandĩkĩra akanyandĩkĩra gakandĩkĩra gakoria wendaga gũtuĩka kĩ nyendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ akiuga pokea Bwana asifiwe rĩu ndaririkana the power of thanksgiving kairĩtu kau karacokagia kĩ karacokagia ngatho no gatinamenya atĩrĩ kĩrathimo kĩrĩa kararehire ndungata-inĩ ya Ngai ĩrahũtie Bwana asifiwe. Thank you so much. Twakinya mũico-inĩ wa gĩthomo rĩtwa njĩtagwo Samson ndegwa na ndĩ mũhonoku na mũkuwe na wiki njema. Tusimame tuseme grace alafu turudishe Bible verse. Ndiarikana nĩ patron wa PCMF atĩ athuri ũrĩa tũrirwo tũtigwo ndagĩka 10 hena ũndũ wa kwenda gũtwĩra only 10 minutes tũtikambe gũthiĩ group icio twerwo twarĩkia tũgũcoka tũthiĩ group, so all men please remain behind. And now may the grace please team. O Jehova Mwathani kumbuke ambĩrĩria nĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩ ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera Jehova Mwathani kumbuke ambĩrĩria nĩ